Orige twakunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya kimuri ona twikiria githiaga ona mbere uguo gikimurika na ikigia na kwaja mundu uria tukwandika noise maker ni MP Irungu wa Kang'ata na kide ya kimuri tuna mheshimiwa Irungu wa Kang'ata na Madam Chania na ninge mheshimiwa tukuweta mutumia gatha ni Honorable Mary Njoki Mbugua na nyina account thiini wa Naikuru Michael tobe todore mawoni madu tondu ni maingi muno twajie na mundu witwo Willy Macocho kauga uruto agenda ihana ahujia aria mathiaga matura makihunjagia uhoro mwega wa guthii iguru ona kuiga thayu ati no marahujia haria hothe mathi. Asante sana Willy. Francis Godi makauga hi Mike na deritonie guona team eno ne besha maheto niguo mekire Jubilee campaign no tiate ne uria makenetio ni utongoria wa Jubilee so ni mundu witwo Godi. Maina Charles akauga kimuri eno timu ni ireka wega kuga ati kuhurira Uhuruto Deve akauga ati onakorwo muno ni gwikate gusuhirira igoti ria munene Claire akauga ati Nax to collect in hi Mike and Derito say hi to our visitors. Uhuruto team agenda is very good because they always talk about peace, love, harmony, and how we shall stay like brothers and sisters. Birthday pals. Asante sana Maria Dhuo kawa good morning Mike, please leo leo nimewaomba sana musome my comment, ndio hiyo tunasoma Mari akawati kuzua na kopa credo ndio nitoe maoni lakini huwa hamsomi wacha tusalimie sana analeta maoni Mari Dhuo ni twakugeithia muno ngeithi nyingi no geithanie hau no mere kimuri ni tumwendete muno mwene thega kaga morning Mike and Waihura geithiria Madam Chania, she is my neighbor in Thika mwana agathirwo kauga atia wagathiro akaiga is that Madam Chania mugeithie hehigo twainaga ikinya rimwe. I respect all those Jubilee candidates aria metekirire and now Mary join Mugithi, but I'm tired of chorus nominations were not free and fair. Matidaga magikia kiroda muigua gikihona niki wajiko ni yure. Asante sana Gideon Onyoike. I like Uhuruto Express team for a great job they are doing. For me, they are very loyal to the president, unlike independent candidates who are claiming to be loyal, but they aren't. Kaugati Wakakuria bypass me very locked. Asante sana Eric Murioki. Negweta mawera in the name of Uhuruto Express, Uhuru Divas, whatever na Uhuru etc. They are just political losers. Hello Mike and Derito. Uhuruto Express group, they are doing a great job, but I see like their agenda is to be nominated by Jubilee Party and not to get jobs if Jubilee wins. But kudos kwao hawakusaliti Jubilee like other people who lost in nomination. Githurai 44 wako tuned. Mother Githio Bogwa adwacio ne marauta wera mwega no matigakorwo magieterera kuheo tuwira thirikari matigeiganira othe nimerutire tu roho safi maheo allowance ya fuel na ya time period munene ahituka nimaka Kalinjira kaburi adore mwaka mwana gulejiro gakiria kaburi very nice. Asante sana Masaka Kabui Julius kaugate solai to kondani. Asante sana Kabui Julius. What we should have and preach is peace every time Kenya belongs to Kenyans. Nanema dhayo ni votureda Peter Kimani haike more newega gweka campaign cia gucokia Uhuruto athie na mbere kuhikia shiranero iria erire wajiko. Jordan Junior kawa Gladys Chania is an iron lady. She once came to MKU with Maura and I admired her passion in politics. Jordan Junior. Madio no wajiro kawa tunawangoja Kajiado pap. Asante sana Kajiado. Lucy Mwale Wanganga aria macindirwo ni hindi ya nominations kai matagetekera na mahotirwo matiga gutindaga
makiaria ohoro wako yu Daniel G. Kayo akaga morning Mike and Dedito let on Abokangata no JP nominations had issues. Otherwise I'm so happy for the political maturity within the central that the losers have accepted and moved on. I like the show very much. Asante sana Daniel akagati Nerku Makolia Rwanda. We are very grateful. Esao Kioni. For party primaries, it is water that the bridge lets no one justify 100% perfection of the party primaries because they won. Yelio ndoele sipite. Ni msemo wa vinye ndetu. Na leo hale kwa kwetu ati Madam Chania mwa ina mwana tuwegiri ati mwa urane haya irogete ya Senate. Okay. Joseph D. Akago Mike nie diravatara gutida Mike nie diravatara gutida negenero ne mugithi niguo gathura Uhuru. Tugathie kuria Twitter tugakora Siroa Mama kauga I'm glad that Mary Mbogwa still remained in the party. Sometimes loyalty is much valuable than any opposition. Kiarie Avin Karaoke Adamoika ka nomination ya Jubilee shiare nawo ishimati kuona tamarado kiare to president nakia magake shone jenga Gabizo Oxleda kaugate Uhuruto Express mena itemire nene muno ku media kura na moigwa mwena itemire nene muno Mashosho Junior tore Korea Qatar arogate. This Uhuruto Express is like people from Gekoba 50-50 to get the buyer, so they are selling votes Jubilee hapo sawa. Asante sana na tuabe tuge kuria do the mara tuirorera thini wa mtandao kuria mara tuirorera online kwa ni gatho nyingi muno ni nyingi muno kwe andu mara tuirorera me Texas kwe andu mara tuirorera me Qatar kwe andu mara tuirorera me Oman kuria Jordan ige mara tuirorera taru shega wa Kalikora tuirorera kuria kundu witu London na hena muthuri dona nyandikira etagwo Macharia wa Mwakino wa kuria Moranga aikaraga itwara itagwo Rende kajirate kimore kirangereria riake tambia uri pia hura kwera ngereirio kinya kwa mutingo kimwe kautawera mwega no horo akuria ciuria kada kuga kimore tigito kimore kyanyu akaudu wa note ni ngoda muthikiria hega mwe igwira hega uri andu marauga ri uhoro wa nominations ga gwathire tiwega ru mutindane no horo ucio na ngwejira gwe tuko discuss agaria tumabure atu thaicire ndegeteithia uhoro ucio gutindokirora na andu ni barakenera wira uria muraruta by the way no andu makenete uti mundu amukritu no kimaro ni ona ta tutirare go gojenga but ona wando ni gwena understand atiriri taikoro turiyo haure tutingire haha Uhuruto Express ile eyo no right ito ya ku express that is how you get debriefed no kahil eyo ni wota ko vent out ngoro ya kwega kapya ikahona igwa jairo ngigwa kana dairo ndihoto na kuruta wiro ndiraruta turata wiro turata tondu ni twetikirire gugwathire ni gwathire kweyaria na tonile psychologist ni ko vent out kiro kya ngoro ndukagie irongo mbele iko sawa warembo na Uhuru leo Uhuruto Express ndio nataka kuena strategy mwena strategy yothe na kwenda mudura ari hale rugongo uranya faroro undu cio wothe ni rabango na kwina andu aria mabangitwo o area makoma giciria na makiana ideas aigeo mekia maini kia Jubilee na kuna think tank kuna ige bado of course ija wa Jubilee but generally Jubilee there think tank yeshiko shadow ya mareshi credible ado mathomeirie politics ado professor political science ado mena experience in what it is political tanko ado mea na nikiwana the idea ni support ni kugera kumobilize ado na rero mobilize ado utidokira ado kaudu niguo ado makona kaudu kauga kwiyumiria koguo uria Uhuru twereka uria mbere iko sawa ereka ona andu agiacio angi mareka all aspirants mareka undu mwega tondu majiru gutuma andu maenshuage ni magukomira na he
umwe wagweta thini wa message uga ati ndakunidi mugithi kwirwa akaumira guthura Uhuru iyo ni point bakwe mundu ungi nake most likely akunidi mugithi kogwo we hake mundu kibe fine iyo ni point no he mundu ungi most likely atakwigwa kandu kau o hidi dagi million kogwo ni hakwa gwenda kuigora mareka ona mbere iko sawa andu othe mundu wethera Uhuru kura ni wega Michael hena maundu tawe tu na kimuri tukora tukoigatiriri maundu maria taruta miugithi ne goririkana inoro tugika miugithi hindi ya mashugwa na marigo 2005 ndio kai ndio yabiriria iroke kioererwo muno ni nyu atati no konate strategies maita maige iria cirari ku 2013 no ta cio ciku 2017 ena tomaro igate ni mufati kinya ukirora ni ati Trump oe hihi moe ka motoe na Michael Kerwa ati Mrs. Bugwa maita maige muoneka mugituka preoccupied na NASA ati muteti Central Province atagwetete Odiga na NASA donaga tararia yet no koro mundu wikeni arenda kumenya atiriri President Uhuru niakarehe dem fareno ni kwaramio niri mugutwika ati ni muraria maundu me muoyo ma mundu e Muranga akona bata wa thamaki no maita maigi muonekaga tu tamurekira kabe do publicity kana ira murago takana nasari no mumwekagira kabe ni mwenako nesi amweke maundu tayo kwa muhiano ne bilioni cigana itwaretwo thini wa kula kwa Madam Chanya 32 billion iria mubiti kabo kwa heto okaite maismu kwa gate ti horo na baba yao atakafa kana kabo no billion ici president arare hira 1 trillion wa buri ne ti achikite nikikratuma murone kata mutarenda ku engage meshiria wegega atende to irio mutaga hihi ingiedia guoya no kugweta Otiga na NASA na andu aria angi mari atendirikari ni miaka igana mari maundu turona maundu macheke na kwena andu atho muno ta irugo akangata na niho njugire atiriri wa ihura ni tani ndikoretwo ndi bunge jugi ate hebe cidahetwo cigika no ni njui thirikari ya Uhuru ni rutite ra thini wa Kiambu County to support our devolution tau program ya duta thini wa Kiambu County maundu magufaita against kuhendwaga bizo mari habu mandu mathibitari thini wa county yo tondu mbeca ciumite thini wa national government ya cikinyire counties ire mathibitari Kiambu ngithiga tondu muthi no urire irio kuo katondu thibitari to nduta maundu makoni thibitari wanyita odo wegie ona tamosha ya thikona ya gatundu ringi kono turikua wanyita uhoro wa matano health thino wa Kiambu kwina app ya kurikana ya mutumia ura ukaheo mwana ri ugeka atia muthire kliniki thie he maundu maingi thirikari ikite urite kugweta uhoro wa mafarafara mara mubunge angiari uhoro wamo ithiri maundu ma social welfare wanyita Jumamosi wari muthenya wa kuhigura kana wa ku launch the only county ila launchi survey ya alcohol and drug abuse research thini wa Kenya atithe tukirwa na njohi na ndawa thini wa Kiambu nitwamenya tugithiga tondu research yugete kuhiano tugithika fete kuhiano iyo ni thirikari ni ingiuga iraruta wira tondu wa thirikari ya Uhuru tondu mbeca cirikuruka kuma ki hugo twari uhoro wa mbeca matuho mai andu matie kuga ati mbeca citikinyaga kana thirikari itireka tondu ni kurekwo county ziriki na society otaguo kogwo ikoni acio anasari ni mathima menye kwao mbeca ciakinya ciikaga atia ate maiko twari nawe handu atwetira kaburi na ngai akurathime amen hena mundu umwe woigire atiriri undu uria thiri wena kiha muno ni ati andu Kiambu meritwo matikari he magoti uroigwo horo cio ati andu maregete kuriha magoti mutire hago toni andi muhuri biashara ndirihaga ati wathani uroro koroigire ndukarihia magoti haudi igwete andu marareka kuriha ni haudi igwete kana go marogire no ni njui right now magoti maingi ona andu ni cia Kiambu muthe wathi uriga mwariro no keja no kainuka kogwo riu gutio ndurathi na mbere watu kama tikari ha magoti riki ndio no giado matikari he magoti no ni marareha no gutirareho ni de mutati waragi uhoro wama utirareho igoti ama leader mundu araiga ati container kuria kwetu wa uma na gwacithie ndunyu ya Kiambu muthi ware na wedie na winuke mundu wakafutika yero ndaroka gukurihia na no magweterera ndojwe hapo ni no ndira arigo ni atiriri hau na njokera kiuki wa gweta ti uhoro na kabogo ti uhoro na waitito
thirikari yakakũnganio magoti-rĩ maũndũ maya mangine ma kũgũra ndawa cia thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ mbeca cikauma kũ atako no niĩ ndĩrenda gĩtĩ fulani mbeca cikauma kũ tondu kwina maiko ni tukoretwo tukirwo maundu macio ati kurerwo andu matiagirire kuriha magoti gutire mutagire kuriha igoti thina wa Kenya na thina wa thingima na Trump thaici aratiri kwa kuriha magoti na ni president wona waigua ri na nyere kuge dioi tona tuwega no ndu cio kwanyu murangane ni mareha magoti na andu magia kuriha ona gutuika nijue kuna domo mokaga na policy cia kwagia atiri neke njage kurihia andu magoti nigetha attract riri not both investments through Dubai ni tax is very low niketa of free nikyo goda kuria whether that is a policy kore akinyukuo no nigongora you know manya heka ndo tenda gutwira utwire kana ni policy ya thirikari yanyu mukia attract waihora yani na we gurito ni comment ikoretwo waihora guteithia cara ko no ni gutire gitendera tatariki njega ati ni ngaumo giti gitendera 2022 ni gamera gitumi ithe twikia mbute guo neighborhood itu ni Nairobi Dagoreti na Gikuyu mahakanitio ni farafara kiambu turetio taxes kana revenue ya ngirinya na kindu Nairobi mari ha ngiri 20 kindu kogo mangihota kwihoya ona makire biashara ciao mwena wa Kiambu guku marari haki ngirinya Nairobi ni marari hagi ciao 20 kindu Kiambu matari hagi ciao 4 sincerely ona taikoro wewe mutongoria wa muthemba gani ugucoka uthondeke thirikari na ki ugutwara revenue iri kukuria national ya guhota gucokerio nigetha uthondeke thirikari nita mutongoria ingira andu wa Kiambu it is your obligation and responsibility ta mwananchi kuriha igoti mama gitucirage thutha-ini nigetha uhote kuhihia itheru tondu environment ni ramenyererwo utothira barabara njega tukuna mbia cia gwaka ndawa thibitari cicoke nurses marihwo tondu kuna mbia cia kumariha nwanyita kuni andu wa Kiambu ndamwihoya tuikare thi tuiguanire ndeke andu marihe igoti ruta indo cia kundunyu mugunda twara ndunyu he mundu wa kabuti kaiseri kideke yake Mrs. Bogwa ati macho maundu maria tungenda kuona magithie na mbere koyo-ini ati maundu maruta macio ri wagwikora ati Kiambu yahota atongoria ria na mekuo makihiga kiama-ini ri maundu macio maiko kwanyu mwe muto makoro matinari taru guku kwa mukiurura ri thikani mwikitio turia mukona kwetu makiria ma bilioni magana mere mari kindu hari tuthui wa muthamaki guku twaria guku muko mukiurura ni mwagire gukorwo mugithie mukiroraga maundu hena hindi president ashaira muno kwanyu akiuga ati agetha nginya project lingi Naikuru ya kuhingura ni yagire na ningi akauga ati ona MCA matiuga mbeca ici ni cia kwa ona MP tau no igwa muthuriti irogo akangata akiri horo wa mbeca iria hetwo ndaragota nginya president ati mwarie maundu marahutia Wanjiku handu ha kwaria matuhuhu na maundu ma NASA ati ingithie Nyeri nyone mucemanio guo utire kindu muteti wa mbere wake wa no maregwa taudi no maregwa tana andu hakuria mbeca cia Nyeri county makira ma billion 25 nete acikite reke njuge ati ucio ni horo wa ma ningu gwetete ati kuria turathie twina civics education niturathie tugithomithagia andu na no tumoragia ciuria na nitumaheaga time nao magaturia ciuria o andu acio turakorwo nao mwikiro riguru tondu tutigukirugama matikiri uguku haya riu ri uguo kugweta ni horo wa ma riu ni ndi wa Nakuru county Nakuru ni kuriha igoti tondu andu mangirega kuriha igoti ri ta njira ya atiriri county iranona ki ikorana ki guguthia atia riu na ndaigua ati Kiambu gutirutagwo igoti ndarigwo ndi ndaigua no gwitu Nakuru wira uria urarutwo ni county government ya Naikuru na nimarutete wira mwega muno tondu project ikiri kuo mabara no mathondekete nituramona magithie magika maundu tondu ni ndikire waku Naikuru ingikiuga atiriri igoti ni wega ri kare na kuria turathie ri niturendagwo na inyu twamukora ri mutigitwirage na inyu atiriri mbeca iria mureheirwo ri mwikite atia na atia no horo wa NASA kugweta horo wa NASA hai tutigia kugweta mundu akere turarwa nao tu mundu haha uratuma njigue
kiuria okiria nguragia areto Karo Wago akauga ati Njenga Mike Nderitu Waihura ndathurire Uhuruto na ndionete utiganu ndikaumira ni riu ri no haria jugire atiriri kuri andu me maitho na mationaga matumeho na ndaraigua piu ngoro maundu maria mekitwo ni thirikari ya Uhuru barabara thibitari iyo na reri thikirio haha ero eroimire kura Mombasa na yuthi andu mateithikite na andu akuru ona tari kwi mbeca iheanagwo cia andu akuru na ona ngoro kuri kundu kumwe tukuigua ati anga itikinyaga wega riu ningi ango ni atumia ta kora mbica ati mutumia thia thibitari akagea mwana na ni uri tene mutumia agea mwana muthuri akahurirwa thimu akerwo atiri mutumia waku ni agea mwana ukena 20 kana 10,000 ni guthejwa thejwo na karae na kura mariana na mitokiama maundu macio no riwo muthi ni kuhurirwo thimu kerwo mutumia ri nageire mwana kire ungi murehere to cai na kibuyu tondu mbeca icio ciothe ikirindike ucio ti wira murute ni thirikari riu ni undu ucio ndekuga atiri wira ni murute na ni turathomithia kiuria ke ni atiriri andu aya ari mukumakinyira atia tondu he mundu ikarite handu na ona wahitukana mugithi toguo auga wahitukana mugithi irogo mundu akauga no megithi iria yao ona maugaga atiriri ni kuhuna muhunite inyu no he mundu ucio irogo we handu aikarite thi ucio uyu wa ngui uyu Karo wa ngui ukuhota atia guthie umwe uke umuikarie thi umwire kwaga guikia kura gwaku ni guikiria kura mundu ungi kireke ni kiuria kiega muno tondũ niĩ ndĩnendaga campaign ya gĩtĩ gĩa Senate ndiakĩhũthĩra a lot of strategies rĩmwe ngathi na mũgithi rĩmwe ngathi na mũgithi mũnene wĩna nginya aini kwa mũhuano nĩ Kenyatta na Kang'ata rĩmwe ngathi na kamũgithi kanini rĩmwe ngeta andũ tugeta kabaratha atumia na andũ ũguo ngamarĩria rĩmwe ngathi kanitha wanyita rĩmwe ngoka Inoro that compare all those strategies nejikira handu ngeuria which is the most effective na kiria giaku arekengeneria ni kiria na ngete ngeuria ndana is all these strategies dio kiona polling center ya nduma ikiakura ko ngeuria ya nduma mathureire ki nire idathire kanitha nire idathie na mugithi nire ndekire medical camp ceremony ugo ndako ni thondekaga ukithia ndu maruta macio na I agree na kaudreda ku insinuate kaudreda konani atiremwe megithi because very effective etukaga ito ado amaro how any point crucial muno atiremwe analyze deeply one over compare kitaga cost on investment na return on investment taru kirori kimwe ikoragwo gikosta gabia cigana kirori kimwe kena ngau kena ndo ikoragwo ribia cigana ugu on average uko back kimwe kinene yoka agree 120 ginya 150 ndio wogerere ini soko ni umwe kaigere 50 start to 50 between that to 50 no anita ugo muthenya umwe ni bia cigana no uri marehera kuria mariko soko hii uko bore ego very expensive at is between 350 to 500 yeah in fact itu imetema tanto kuria andu mariuka maciwirire ki now also the investment the is it one I agree nikire mueheda a change of strategy na hako igiori no nioka point no nioka na point very good ya kugatere one of the best strategy niyo ya ku engage adu one on one one on one they are jokire of course they want to take expenses so okay imagine how many villages twina shio Uhuru oge expect okena machine leta kuma engage but from my advice na go to gira kiyama no mwaka at a certain point hiyo tumeta gorilla tactic neke at a certain point in time tukini hadu toje kero Uhuru campaign cia gorilla witado no akamari na iwe by the way bwana that's what we are doing by the way the kurakinya at a certain time tukajia na kiuria giki ndoria tondu no ndete kanina kiuria giki ndoria tondu aliri wathie mungethaniro all the marauga ni makaumira
tuiguanira muno wathie mwena wa mung'ethaniro othe na matirani ndimegithi ona mungiuka tiga na mugithi ona mungiuka na ndege onu moe no bakaumira no we mugikuyu uri niki kiratuma ati we no we uraikara ukawania ngatigokira ati maikota kego hegerekano ya mundu umwe murata wako urarugama mathira niguo kitamiugithi no hindi no andu marerwo moe kura na ni mundu very prominent kugwa iguru wa kirori akiona mundu witiranĩtie ũguo na gatuka nĩaroneka nĩ decent no nĩ akirĩte nĩkĩo kirori gĩũkaga gĩkĩrũgamio hau nĩ kũrĩ gĩtwaini nĩ kũrĩ kĩario akiuma kahora agĩthiĩ akĩmũria ng'ania kwana atĩa wĩtagwo atĩa akĩmwĩra njĩtagwo ng'ania nĩwoete kura akĩmwĩra aca nĩwathuranire aca nĩũgathurana aca nĩkĩ ndingĩcenjia maũndũ niĩ ndarĩ wa form 6 na niĩ ndionaga handũ thirikari yũkagĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa no aikarĩte thĩ akerorera ũrĩa mũreka rĩu no anyita maitho no arehe kĩrori ka ngoco nyone aini na nyone arĩa mũrehete na we warie no ũguo ũreka ndũrahutia ngoro yakwa maiko keuria atĩrĩrĩ angĩkorwo kwĩna marori 100 kana 50 thĩinĩ wa kũrĩa kwanyu Mũrang'a-rĩ mbeca icio rĩ ingĩhũthĩka atĩa gũthiĩ kwaria na andũ ta acio tondũ no waya 450 mũreciria defend andũ a Uhuru Ruto ndũngĩunderrate impact nayo ya mĩgithi on the other hand reke explain ĩbata tondũ one nĩmakũhota gũthiũrũrũka center nyingĩ ihenya tondũ most likely makavaga center tuge ta 10 ndũratarĩ routine per day onoko nĩ routine rĩ he mũndũ hii ũtũma taũni mũthenya ũcio mũgithi gũkire wa Uhuru ahĩtũkĩire hau one nĩ Uhuru Ruto na hii acenjia meciria koguo rĩ ndingiuga no idea njũru pase no understand ĩna its role ĩna handũ ĩrateithĩrĩria but ũguo ti kuga atĩ aretũrekera Uhuru campaign tũtikahũthĩre other methods na ndetĩkania nawe nĩtwagĩrĩire to expand other methods cia gũteithia Uhuru ngathaitha arĩa tũrasupport Uhuru twathikanira tũkĩra andũ mũndũ nĩ Uhuru twathiĩ twacemania andũ anini tũkagweta Uhuru o handũ hothe ũratinda tau niĩ harĩa ndindaga in fact na Uhuru rĩrĩa arokire tigwo ndĩramwĩrire ndĩramwĩra Uhuru ora gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya ĩno ũkona slogan ya konawe Kenyatta na Kang'ata nĩkia korwo andũ othe nĩguo maugaga rĩ tũgĩkĩre mbere mũno ũkaugaga Mathe na Kenyatta Nderitu na Kenyatta niĩ no niĩ nĩ Kenyatta na Kang'ata igogore maketi Uhuru atĩ enda kuga tũkĩambĩrĩria mũgithi witũ timu ĩno itũ twetaga andũ handũ hamwe tugathi handũ hamwe tugakora ango nĩ Nyĩrĩ kũrĩa kĩharo ũthaya kũrĩa twambĩrĩria ũthaya rĩu tweta andũ rĩ ukona amwe matinahota gũka tondũ me mawĩra na kũu tũgĩkiuga atĩrĩrĩ tũrĩthiaga tũkamakora harĩa marĩ ũguo nĩ kuga tũtireta andũ handũ hamwe nĩkĩo tũrathiĩ matũra maingĩ kũrĩa andũ marĩ ango nĩ thoko tũgathi tũkaramia ũrĩa mwekire mũgithi hau thoko andũ arĩa tũkamarĩria ndũĩ no mũhaka matige wĩra ũrĩa mararuta mathikĩrĩrie tũkoima hau tũgathiĩ handũ hangĩ nĩ kũndũ nĩ center-inĩ na ũhoro ũcio nĩ tũrona wĩna impact nene mũno mũthenya wa Sunday rĩ tuthiaga makanitha-inĩ tũgagĩkora andũ arĩa me kũrĩa ground na tũgagĩthoma nao na tũkamarĩria kũu kanitha-inĩ ũguo movement ĩno rĩ niĩ ndĩrona ĩna impact nene mũno tondũ nĩ ũhoro wa mũthenya ũmwe nĩ tũrakaba matũra ta 10 mũthenya mũgima nĩ tũthire hau na hau na hau na hĩndĩ ĩyo nĩ twambĩte tũgeka rĩrĩ mobilization andũ makamenya nĩ tũgoka na mena t-shirt nĩ mekũheo na maretia mũtu andũ acio tũgũkora we ndũkĩũĩ ĩyo nĩ kawaida ona tarĩ ũguo na tarĩ mũngima ona tarĩ haha nja rĩ kũrĩa andũ megũtũgeithia matwĩre cai angakĩ anga atuĩkire tarĩ kaũndũ ĩkamenyeretwo nĩ andũ no rĩu ũcio tiguo ũhoro ũrĩa twĩ naguo ithuĩ nĩ tũgathiĩ tũgakora andũ tũkamarĩria tũkoima hau hangĩ tũgathiĩ ũguo
na ndoiga ati muthenya umwe turahuthira matura ta 10 kana 10 na kindu na turona tukona ni turakinyira nginya mundu ria wikuri athi uri onge ne atiriri guko na ikuru ri nini njoya ndo na ikuru dikire wana ikuru dikire andu aria moigaga ni ndikaumira na aria mathire independent ayo the ndi moi na nikyo haria unjirire ri ni wega njarie na maisani haha ti wega kuhura andu acio independent tondu wa mbere mena kura acio urona na amwe ni very influential acio mathire independent nikyo ithuĩ timu itu tutire mundu turoiga ati ni twaingata turenda andu othe na turi andu neutral tutiroiga ni ng'ania kana ni ng'ania othe ri maikirie Uhuru Muigai wa Kenyatta na atiriri ona tutakuga ni ng'ania ikirie ng'ania kana ikirie ng'ania ri hihi jania ni muravudithia mundu ati hinya wa kura ni macini mauri akireke kegwire hinya wa kura eno yake ni hinya ohana ate ni Uhuru kana ni leader kana ni engineer ni professor oweto Michael ina kana no turamera ni taraifu yaku nireke juge ona kumba tene ni uhoro wa civic education ni nyendete muno tondu ndimwe ndikuhe mundu ugi nigetha mundu agetwira cira kana ugeni urimu tondu uikenda gwika mundu uru thiini wa thino muma information na mutongoria utahotaga guthomithia mundu kana kumenta mundu ucio ti mutongoria hinya wa kura ona ja urathura Kang'ata tondu araingira riu kuma mubunge tu senator ni wega ona we muikia wa kura ukamenya ona Kang'ata we mwenyewe ta mundu wa mu transform kiwango kiigana tena kura yaku wa muruta mubunge wa mutua senator wa muhe privilege cia senator wa muhe other nitagilite zile kwa thini wa senator na we acokia agutige o haria agukoria akora miaka 5 koguo ni wega twire andu itu fata wa kura ni uriku tayo ni etacania uhe kura ndwike umanire kwa Kiambu o dute thini wa economical status yakwa haria ndirari unyabatirie ndito honorable ndi help privilege cia bunge hero ni wota ngihota kuona ya moge jina ya ngari na athake na other diverse advantages koguo ugithura na we muikia wa kura ugithura kura aidha no urathura kana no urathura ni wega umenya ati kura yaku ni ya bata umira oike kura yaku na ona tukiugaga tuthure ng'ania ni tureke andu mamenye ng'ania turamuthura niki atwekeire wanyita koguo Uhuru na Kang'ata ni ndetikira ni Uhuru na Kang'ata no ni Uhuru na Kang'ata ni tondu wa gitumi giki na giki na giki ti tondu wa Kei na Kei tondu ni Kang'ata na Kenyatta wanyita ni Kang'ata na Kenyatta ti tondu wa Kei na Kei ni tondu Uhuru Kenyatta atwekeire Kang'ata atwekeire ni vaka mundu akiyuke Ome step 1 to step 2 tigo toja ndo haria miaka 5 hara wa mukorire keruini akiendia miario no hoka mukora miaka 5 akuhe kura nito kona keno kodenda we ucenjia gutire mundu tendete gucenjia no thiine wa wathani na no wathani ucio Kang'ata ucenjie turi endi muno koragio he mutumira wa juagiriria 2017 yeko nyina wa boy tamukoreo haria akoragwo miaka 5 ndeumanire pingu koreo hadago kodago tigite atire ndenda turikie na ngenda turikie ri ndirenda twaririe mundu uria ukaga agaikara hau agaguthikiriria ndirenda twaririe mundu ucio uneaga t-shirt akarugaruga kuma haha nginya gwake ndirenda twaririe mundu takaro ucio wa Ngui ndenda twaririe mundu ta we haha uretwo Francis Njuguna arauga atiriri hi Mike and Rito I have no fear and will not favor anyone. We as a Central people, even after waking up early in the morning to vote, we have not seen any major development in the region. But now we are told that this is our son. A son who does not assist the parents does not deserve to be a son. I have no reason anymore to wake up nitafutie mtu kazi ya 5 years contract with heavy benefits and myself I remain poor than I was before. Akavida brekugatirere watoto wetu as called hawajatusaidia. We have always been told to wait, but up to when? Treda waridie usio otokaga usio tokaga misemanio yanyu ri usio no ededa tugetiha na dikuiguete usio no ededa waridie kiuri oroko kamuhe govia agakena muno usio ono
ona ndenda kuigwa mugithi ucio wanyu hakuhi nake ri nĩ ndenda wali haya riu nĩ wega mũno kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ njũĩ kĩna andũ aingĩ mũno megũkorwo mathikĩrĩirie ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we ũroria kĩũria kĩu wĩ wa bũrũri ũyũ na tondũ wĩ wa bũrũri ũyũ rĩ tũhana ta twĩ gatarũ-inĩ kamwe na gatarũ kangĩgĩa irima ke harĩa rũĩ-inĩ kana iria-inĩ kagĩa irima maĩ maingĩre inyuothe mwĩ thĩinĩ wa gatarũ rĩ mwĩna thĩna hatirĩ mũndũ atĩ ũngĩkĩhonoka nĩ tondũ gatarũ nĩ kaingĩrire maĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ wega onawe wĩciria atĩ bũrũri ũyũ nĩ waku na ndũkagĩe na roho mũũru ndũkagĩe na ngoro njũru ndũĩ ona kũrĩ angĩ makoragwo mena ona ũiru ndũĩ rĩngĩ no ũrutaga wĩra we atĩ ũyũ nĩ twamũthurire tũrona ta athiĩte tatũhĩtũkĩte na ithuothe tũtingĩiganana rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ we ugaga ndũngiumĩra tafadhali uririkane we wa Kenya na uririkane kwĩna ciana iraciarwo rũciũ na mũthenya ũngĩ na mũthenya ũngĩ na ithuĩ tũtiratũra gũkũ tene na tene nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka kũrĩ angĩ megũka na no mũhaka tũthondeke bũrũri ũyũ nĩgetha arĩa magoka magakora bũrũri mũthondeke na bũrũri rĩrĩ onao mangĩkenera rĩu nĩ ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ tiga kũgĩa na roho mũru we ũromenya ko nĩ njũĩ kwanyu njũĩ no gũka ingĩgĩũka nĩgetha twaranĩrie nĩgetha ũmenye atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na maũndũ mothe matingĩkĩagĩra mothe mothe makĩrwo atĩ nĩ raiti kwĩ maũndũ maya ma gũthondekwo na harĩa hangĩ na harĩa hahĩtana rĩ tũikaraga thĩ tũkaria ũhoro ũgathira rĩu menya atĩ bũrũri ũyũ nĩ witũ tiga kũgĩa na roho mũru ĩtĩkĩra kumĩra na nĩgetha tũgaikĩria president witũ kura tondũ nĩ tũĩ atĩ ahota nĩ egũtũteithia mũno asante ucio utoka mĩcemanio ucio utarĩ na batana kana ni mbele iko sawa kana nyuma itakuwa sawa kana hata ni Uhuru to Express ndaigwa kwina ingi yaire twiretwo warembo aregeretwo ati gaka nĩ gaitũ he ũngĩndaigũretwo atĩ ũrakana ũmarũ aregeretwo atĩ nĩ kũrangĩra ũthamaki ucio utarĩ na bata na maũndũ macio mothe we araikara mũciĩ akauga inyuĩ gambari inyuĩ thiĩ na mbere na kũheana t-shirt ndĩna ciakwa cia gwĩkĩra ũcio nĩwe ndĩrenda warĩrie ngwenda kuga harĩ andũ tacio Wangũ na arĩa angĩ kura yaku nĩ haki yaku na wĩna right ya gũthurana na ũngĩaga gũthurana nĩ waga gũthura ũndũ ũrĩa wagĩrĩire koguo nĩ wega ũthiĩ wĩikie kura nĩgetha ũhote gũcenjia ũngĩhota gũcenjia ũndũ ũcio ũtaragũkenia through gũthura na gũthura mũndũ ũrĩa wagĩrĩire na nĩ tondũ tũgũkĩra ta Uhuru to Express ithuĩ tũrarũgamĩrĩra Uhuru atĩ nĩ arutĩte wĩra na koguo niĩ ndĩraria atĩ ũrĩa ũgũthiĩ gũthura tondũ ndiũĩ kwanyu kana nĩ kwa gavana ũrĩkũ kana woman rep ũrĩkũ ndĩraria ũhoro wa Uhuru na wĩra ũrĩa arutĩte na hakwa ona njĩre andũ a Kiambu ona maũndũ marĩa mũrona mwĩkirwo thĩinĩ wa county maumĩte thirikari-inĩ ya Uhuru koguo we wa Kiambu ũngĩigua ndũrenda kumĩra gũthurana ndagũthaitha umĩre ũgathurane nĩgetha Uhuru athiĩ na mbere na kũruta wĩra wake atũrĩkithie mĩaka 5 ĩtigarĩte na tondũ nĩ ndĩnama ngĩkũrũgamĩrĩra kuga ũguo mũthenya wa ũmũthĩ wĩra Kiambu nĩ ũrutĩtwo nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Asante Logo kwatuĩka inyuĩ andũ a Jubilee kuma mwatuĩka nominated nĩ mwariganĩirwo nginya nĩ kwanjia gũcoka kwanyu rĩu mũratindana mũthamaki gũkũ megithiinĩ atĩ athiĩ Turukana we ũrenda gũkorwo Turukana ũgĩka atĩa handũ ha ũcoke mũciĩ ũthiĩ warĩrie andũ a mũciĩ Turukana matikũĩ tamba warĩrie andũ acio anyu na ũcoka warĩrie mũndũ ũrĩa ũreciria ona hatirĩ bata wa gũikia kura mũndũ ũcio ũrauga we mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ public holiday gwake atinde agĩceha rũgiri na andũ makauga kuma kwanja inyuĩ mathurwo na Jubilee atĩ you are very arrogant andũ marauga mwena mateo neke njokie icio wa mbere njuge niĩ hakwa ndithiaga nja wa county tiga rĩrĩa njĩtĩtwo na gũthiĩ kũnyitĩra mũnene tarĩu ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga mũnene arokĩte Kĩrĩnyaga tondũ harĩ na bata athiĩ nake nĩ akenaga eta mũndũ rĩrĩa arona thigari ciake ci hau cikĩmũsupport no generally kuma thutha wa nomination ndũire Murang'a county na ndathi Murang'a county niĩ thiaga na mbere kwĩra andũ makeyumĩria na masupport Uhuru wake atata kwĩrĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩhoya Kangema
tena medical camp na andu re maremeirie utai no ndungi no gutara merire tugathi kundu tagwo Mukuyu kuria Kiharu Murang'a tauni mweri 8 no horocio wa urigitani tari marihi no gona beto gathi na mbere kumera ndehari gatanga ndehari kandara kuguothe tutie twara ucio ngenda kugweta ni uhoro wa kumobilize andu acio mataroka wikia matoka megiri ucio ngwiciria ni ndi blame andu acio blame ithuo ateti na gata tweke mo innovative tokana meciria mangi mega iguru mure tunginyita andu acio matumagira megiri tuthi kumatura ini twarie nao one on one tuthie kungi tuthire njira cia kumacokanĩria andu acio matumagira tumaririe nigetha Ngai ahote gututeithia na Uhuru tumucokie tondu ni hako ni junior arutete wira ona maria tanarikia uti mundu ungihota kuikia maundu mothe na miaka ina wajo menye Uhuru ndana sawa miaka 5 no president wa mbere Kenya gusawa miaka 4 tondu niguo katiba irakiuga na wa mwisho njire andu aya mararugama ni wega kuitanagia na Uhuru tondu weka uguo ndu ukoke mamo bright nikio ni thiagiraga andu ni Kenyatta na Kang'ata ne Kenyatta na Kang'ata horo uratuika ati mwe na mwitire mwingi muno inye already muratuikire nominated kana ithurano yari njega kana itirari njega no kuratuika riu muriganirwo riu ati tondu ni watuikire nominated riu wina tigiti wa Jubilee no hariganirwo ni kwanyu andu a independent mathie kimahuraga left right and center no ririkana mundu ucio independent ena mutumia wake kana muthuri wake ena ciana ena ithe ena family yake ena batoni thutha wake rauga atiriri agikorwo uyu niguo muramwikania ri bata wako wa gukira ukireke wele tutagirire gwitia twagie twinyihie na tutigetekire handu hothe heno horo wa haro nugo gwetondu tukwe handu ndaigwira andu makenda kurehe thogogo makenda kuigwetithania na ngimera shati wega ithu tukacia cia thayu tutikuruma mundu wa independent tutikuruma mundu wothe ona my competitor ni mundu hete gitio muno na nithi ona rimwe tusamanitie mathiko ni njukagira ngari o maundu make in fact rimwe arugama niguo nyina aikia ciugo no ni kugasha ni ndingi mucokeria ni mundu hete gitio ni muthe wina gitio ani hakwa inge muhe ona hatari undungi na by the way ni kuma ndajire siasa ndi ndahitanya na my competitor ngirugama kanzo na MP ndoreve tushida nao trimina arata kogo betirio kogo gwira anacio ngi ara twe Jubilee ni neke twende andu acio ngi tondu na ithuĩ andu ya kanitha wa Catholic tukiugaga Ngai nĩ rwendo twende aruna itu asante tukinyiri hau niguo tukorwo na kamweke ga kurora mawoni tuna Sam Young akauga gatho kuri Mike Jenga na Ndiritu Waihura asante sana ni undu wa guturehagira atongoria magatutara Ndiritu na Mike pia Kimori ipewe 5-10 bauga vekoda miaka 5 muri da oro ge 5-10 Francis Godi hai Ndiritu Njenga guku makadara maringo twe hamwe muno na nie ndigetekania na mirembo gwate muti mungethaniro ni kwirira iratwirira uria mageka na matiekete tondu ona Jubilee ni gutwirira maratwirira niguo tumathure na mamwe na mapwerire matigetie Francis Kuria thanks Muhesh Kang'ata, independent candidate who participated in nominations a fake cause of the word go by we are singing Jubilee then they claim Kilibiwa hawana msimamo. Ken Adid Tech Kauga hello Mike and Ndiritu Uhuru Express they are doing a great job but naona agenda yao is to be nominated by Jubilee Party and to get job. If Jubilee wins, thanks to them, how it began in Jubilee, like other Dishon Minor. Dishon Minor kada kauga atati mageuka Kimori kugeria kuhenia Wanjiku makariganero Kimori nigia guthomithia Wanjiku Wanjiku tene tamere turamona na 18 nyaige mokaga Kimori makageria kuyageria nogoko na muigwa na mahira na bado no turahinya kama yume ni moke kahora magidira go hai Ndiritu and Mike gaitheria aganiacio muno
kaugati mere wabu wadimwedete na dire damuona warauga Colonel Greto Martin Walusa kawa. Good morning, gentlemen and ladies. Salute all the panelists and pass my special thanks to Mrs. Mary Bogwa aka Motumia Gada. Simon Simpson Wakama ne idea jega na no aige ne wera marenda thirikari ni aigera no rere Uhuru aririkane ando aria mamuthurire todo joro gutire miradi ya fara kwanza ya guthie mau Narok ne budhu fio adwaya ne marathi ginya na guku kwa opposition kana no central tu Arone Manadi Mororio kan Muradi Corporation thank you Grace Waidimo Mike and Derito near Dirona Vatawa Godurana. I remember 2013 created Keda but sijaona faida hii ya serikali Nyahururu tumefaidika na nini naigwa ado asionege na kule ado ige muno aige muno matutumire SMS ni igire inyanya tukauga ne thegio muno maina kuma kule Karatina Betty kuma Muranga asante sana kwena Juliet Shege araturora kule Mtwapa tukauga asante nage kuma Nyahururu kauga ni Ruben kuma Mairunya kore Nyahururu na Helge Halga. I appreciate two ladies and the work they're doing. They should make sure they move out of Central and sell the idea to other zones. Na niwega muno man Muribi kauga ne gatho gi muno kuri nyinyo the noera mwega muraruta ya di mukiarageria andu oguo. Thank you. Dento tokinya gaboni niako gaithia Madam Shani kadonero ko mureko na gathania iganda na tugutigana kiuria oro kumwe kagadoni Michael ate riria atangata na muthamaki maracera thini wa 10 counties tarukia bune batie kuga tondu mena milioni 1.1 ri value ya gakorwe hana ate na ikuru ndirona ni kindu 900 mari kindu miro ni 700 maigire Muranga ne kura 500 ma 87 Nyeri ne 456 Kirinyaga ne 349 Nyandarua ne 335 Ebune 309,000 Laikipia ni 249,000 Tharaka Nithi ni 213,000 ugakora tuthwa muthamaki wena milioni 5 turuma 3 331,642 Nuona kiuria ni atiriri adu amatu na macio no mone uthiwa na mbere uringaine na uritu wa kura ciao ikiuria kinene tumana mheshimiwa Mary Njoki Bogwa mutumia gatha kuma kura na Kuru County na wenye na county thino wa Uhuruto Express tumana Gladys Chania Uhuruto Express na ninge mubunge wa kuria Kiharu Irogwa Kang'ata kiruka magitegea Senate thini wa Murang'a Michael nieno kenganga ine sade kuma 6 ginyatha igere murenya wa sade kure Inoro na tugicemania na kimuri Monday Jumatatu mara 3 ginyatha 5 asante ne diko 37 ya tigara cia mahoya o mundu oe muthenya wa mahoya family kanitha ni undu wa kuhoera thayu asante sana okay na weekend njema na ugena weekend na hena mundu kuranduraga kavuri Nito sala nyaka tukuvanga tukinyiria hau wewe na kura yaku uririkane kura yaku ni haki yaku na kwaga guikia kura ni guikiria mundu ungi kura na kuga ugukoma na ndugokira uririkane uguo urenda kugaruruke utikagarũrũka we nyũmba toro no nginyagia ukire na ukire tene muno no thie wikirie mundu ucio urenda kura niguo wone ugarũrũku ucio urenda itagwo Michael Njenga kauga mutindie thayo ungirore magukumia na Jehova Ngai amurathime.